Kiharo-ini kia Uhuru Park ni Arata na andu a bamiri cia andu aria mahingireirio China ni mututhuko wa murimu wa coronavirus mariirie nyumba cia mohoro makiuria thirikari guthara andu ao na kumacokia guku bururi-ini makiuga nginya riu matire maranyitwo ni murimu uyu no mari ugwati-ini munene. Mutumia uyu augite muthuri wake ari githomo China na ripoti cia kuonania gutherema kwa murimu uyu gukoretwo gugitua nda ciana ciake. Na kweli utasama runinga kama wakati huu pako kwenye midterm anatasama na ulisa kweli baba atakuja akiwa uhai. Wewe kama sasa utamjibu nini? Utamjibu atakuja amekufa ama atakuja akiwa uhai? Kugerera njira ya thimu, bamiri ici ciugite ati ni cikoretwo cikiamukira kiriro kia endu ao mari Wuhan makiuga maikaraga mehingirite. Ni tukwaranirie nake o muthi akanjira riu kwanja thina wa irio riu ningi ni urambiria kurehe thina ni marambiria guthimirwo muno ugakora ati ni maratinda na meal imwe thiini wa muthenya umwe na means of transport ni thina muno gutire mundu ngiuma haria mahingireirio matiungiuma ho maraturwo ku mahingireirio. Ona gutuika bamiri ici cire na mito ya kuonana na endu ao mari agima, barothi wa China guku bururi-ini eriga kuga hari kihoto akenya aya mathie na mbere guikara China. Ihinda-ini riri thirikari ya kaunti ya Naikuru ni irathomithia makiria maabitha 200 uria mangihota kurora dariri cia coronavirus rungu rwa umenyereri munene. Na ni tuthondekete kundu gwa quarantine andu maikona thina ucio Naikuru na Naivasha. Na no tukwenderea gutrainia andu aria me mathibitari maria manini. Ngiribotera Inooro TV getwa Karo Kenyugo Mwaura.